Governor, hari maundu mangi mairi ka matatu maria tungigweta megi value addition. Thank you. Ya nyeki no. Hihi kwi njira ingi mwanya tungihuthira cia value addition ya gukorwo tukihuthira Super Napier? Ni horo wa ma. Pelleting machine yakwa ni nini, koguo ndingihota gwika commercialize. No korwo mundu no akona nene ni akuhota kupelletize. Nyondo wa tucau, nyondo wa mburi, nyondo wa ng'ondu, ona aria mekaga feed rotting. Secondly, Super Napier ni turekaga mathabu tukona ingihitia ikorwo nima no ikonya mutwitaga feed blocks. Feed blocks uga mahuti magathio makahinyo makahana ka brick. Turaigua na kuria turuka na ng'ombe irakua ni ng'aragu. Rori no ikagirwo feed blocks icio cina protein ya kuigana, supplement ona cumbe, ng'ombe icio itwarirwo. Twire thirikari na inyuire hei ng'ombe icio mai. Niguo. Uhoro ucio ni twahonokia andu acio, andu ha guthi kumaguragira ng'ombe 2,000. Tugakorwo ni twamateithia okorwo ni Kajiado kana kuria kungi turaigua ng'ombe irakua. Niguo. Oguo ni kuga ni wega he mundu wothe ureciria uhoro wa biashara, Super Napier is the game changer thiini wa biashara, urimi, maundu mothe. Tutaririe njira njega kana mutabariru uria wagiriire wa kuhanda nyeki no ya Super Napier. Wa mbere, Super Napier ndikoragwo mbegu. Super Napier ihandagwo cuttings na cutting icio ihandagwo o turia tuhandaga thara wa kawaida. No cuttings cia Super Napier gwiciria ni tukuona imwe haria wone atiri thiini wayo ni koragwo na kindu kihana ta itari ifefe. Koguo ungimithika yothe ura tuthika thara wa kawaida no ukore ni ekatia ni afutha. Ihandagwo Atanangoro 45 na tuhandaga 2 nodes. Node imwe ikaingira na thi na we wengi igoka na ikahutia tiri. Nigetha cieri ikaruta split. Na Super Napier ihandagwo at a distance of 1 meter. Tondu Super Napier ni koragwo na behavior ihana ya babu. No umihandire haha wone atuthukira ha haria koguo ni hotaga gutherema na thi. Thara wa kawaida urehaga miri na iguru, thara wa Super Napier ucokagia miri na ki na thi. Na nikio rona thara wa kawaida ni uratorio ni kariua tondu miri yawe ki no wa Super Napier miri iracoka na thi. Koguo nikio turona Super Napier ni irahota gwitiria. Warikia kuhanda cutting yaku ngihanda na uria twagutariria ibatie gu sprout na thiku 14 nginya thiku 18. Kuma hau weterere mieri ingi 2 na nuthu. Uguo tuga thiku 80 nginya thiku 90. Niguo. Establishment. Kuma hau wate mathara waku ubatie kuutema we 1.5 meter. Uritemaga na thiku 45. Every 45 days. Super Napier yendete thumu. Na andu ingi ni manjuragia niki kiratuma etirie riua. Ni ngwiraga wega ni tondu riria wekira mugunda waku thumu wega, thumu ni hotaga ku maintain mai na kuria thi. Oguo niki muonaga Super Napier ringi nira kura wega gukira mathara uyu ungi. Oguo heavy feeder ni kuga after every 2 cuttings ni wega ku make sure ni wongerera ki ni wongerera thumu. Nyeki no ni ri tutambi turugi na indo ingi cingikorwo cikimigia na nigetha tutigire mugunda ni wathira to uyu wanyu. Thara wa Super Napier ndutiganite na mahuti maria mangi bado no urio ni ngigi no urio ni no tondu ni quick regeneration ni ngigi ikirio muthi rucio no wambitie gwika atia kumera. Uguo ni kuga thara wa Super Napier kungiuka ngigi no witirie na igiri ingithire tondu kungiuka ngigi irie mbembe ndingiciara. No thara wa Super Napier cingiria no gwika atia tondu tugire ucokagia miri na thi koguo no uguthunduka. Koguo nikio turoiga Super Napier no ihotanire hindi turaria uhoro wa ngigi kana uhoro wa twina famu imwe maridi yareirwo ugithira biu itagwo Makitosha farm. No ni arutire wuira akiuga we hatire kindu kingi kiamera tiga Super Napier na mugunda wake watigitwo rukungu rutheri agicoka akiona ni yakunuka. Good. Ha ne hode akwira riu hatiri undu tanganja riu ni twagia na ticket ya gugathie maridi nigetha tuthie Makitosha tuthie tukone atiriri ikou nakuo marimaga na njira iriku na ningi Makitosha ri angikorwo maridi kindu gigwitwo Super Napier ni ireka wega ri we kwanyu muga ni kwaruta icio ta mundu gwitwo Anko Arani wa kuma kuria Macunguru atwire niki amatara kihanda Super Napier na kuria girigiri ni njui kuona kuo gathogo mahota gukihanda kindu gigutwo Super Napier. Nyoni ni kindu gia bata muno bwana Governor na guku nyoni ni ciranguciririo muno ni thara uyu no tutaririe niki. Wa mbere guku ni Mwea na ni mwe nyoni ni iriaga mucere koguo nyoni ni iroka thara-ini wa Super Napier. No ndatwiria ngona thara wa kawaida citirathie no ni iroka thiini wa thara wa Super Napier. Thara wa Super Napier ungikora toyo wako uri ukurite hari iguru ni urutaga millet ihwa rihana millet. Koguo nyoni ni ciukaga kuria ihwa ririko riu no ngithiku ni ukuona tari fertilizer ikiritwo ni mai ma nyoni icio. Koguo itirathukia thara kiria iraria ni kahua karia na ciaria igagiikara kou. Koguo ni gukora kwina nyoni nyingi muno. Uguo ni ta kuga atiriri andu aria makuragia guku Mwea kindu gigwitwo mucere
nĩo mahande Super Napier ithiũrũrũke mũgũnda wao ihote gũsave kana ona kũrĩa thĩinĩ ihote gũsave gũtindana kũrĩa mariraga nyoni kana kaũndũ tũngĩgĩka. Thengio tondu na riria university mathomithagia uhoro wa kindu tiraga push and pull handu ha kuraga kigunyo ukihe kiria kiraria gitikarie kiria urenda gitikarie. Oguo ni kuga atiriri thara wa Super Napier ungihandwo around haria mucere uriri hindi iria mucere uraruta mahua thara ukorwo niguo waruta ihwa mbere ndi kuria mucere ikuria ihwa riake ria thara wa Super Napier na bado ungiingira kuria thiini ni ukuona Super Napier bado nyoni to ihwa iraria ni irakanya mahuti maria na ikageria kumataroranga tondu wa ringi ni iramenya nutrition ya protein ni ndio cia thomithirio no ndirona ta cihoigite gukirwa ria ithu tukorwo turi ugi tondu ni iramenya wina protein. Nyoni iria irombuka ne nyoni ndungu muno gukira nyoni iria nyonaga na kuria mwena wa Mwea tondu ni irite kindu kina protein ni gukora ni itarorangite gwikageria kuria. Koguo thara uyu ndireciria no twike utafiti na tuone no uteithio na area ino tondu makao magi complain nyoni na nyoni itikirugagwo ni cia Ngai niguo nĩ ũndũ wa rika na nĩo tugaga youth arĩa megũkũnja ta twĩre ũũ nĩ wĩra mũndũ mangĩingĩrĩra makorwo na makĩrĩma na mahote gũkorwo makĩkũria meta youth ta kĩama kana ona mũyuthi wika ũguo nĩ wĩra mũndũ angĩruta na ahote kwĩrĩha. Wa mbere youth nĩ thũrĩte mũno ũhoro wa ũrĩmi tondu ũrĩmi moigaga ndũkĩrĩ mbeca no ũrĩa ingĩra nĩ tondu mwena wa Gatanga nĩ twambĩrĩirie ũguo roiga tukanyitana ona okorwo ndũrĩ ng'ombe handa thara wa Super Napier tugoka tugakuonia ũkũiga silage atia silage yo ukumiendia ku twina kuria thoko ya thara ya silage ya Super Napier ugutema atia ukuiga atia twarikia kuonia ikundi icio andu ni mekuhota kuona mbeca tondu currently kilo ĩmwe ya silage whether ni ya mbembe kana yake iraturendi na ciringi 17. Koguo ungikorwo na tani ĩmwe niki ni pick up ino ĩmwe umikire Super Napier silage upakite wega umerie hanyu bara he murimi urenda kugura ekugura 10,000 na ki 17 tukieheria riba ona ko ni ciringi 7 wina ciringi 10 10,000 ungikona to pick up twaku 10 haha twina Super Napier ri kotaki na ngiri cia kuigana wandikwo niki kiratuma yuthi moige gutiri wira na wira uri ku tukiuga kurima ni kwenda na gutiri kindu kirimagwo gikaga thoko. Andu aria nie ndira campaign mahande thara uyu ona ni andu aria matari ng'ombe marenda kuiga ng'ombe nigetha mambe magie na mahuti mao na twambagiriria na ĩka ĩmwe na ĩka ĩmwe ibataraga tu cutting twa 2 nodes to cutting 5,000 nuthu ĩka ibataraga 2,500 quarter acre ibataraga 1,250 nayo an of an acre ni 625 no ni twiraga murimi atiriri to nginya ugure ucio wothe wa ĩka ng'ima no ugure cutting 100 iyo no iko minimum ira tu deliver na twikaga free delivery country wide o kuri ori kana wi rodua urabatara kuhura thimu ugi urenda cutting cia kuhanda na ithu tutwike agugutumira tutigũkũrĩhia cost ona ĩmwe na nĩ twĩraga mũrĩmi ũngĩendaga cutting kamwe ndagatindie akĩgũra aiyĩre gũkũ nĩ tũkũmũhe free of charge mũndũ ũrendaga cutting kamwe oke angore gũkũ mũgũnda egũthiĩ nako koguo maũndũ mothe tutiugaga no biashara koguo nĩ tuga ũngĩiyĩra kamwe rĩ nĩ tũgũkũhe free no minimum tũiga cutting 100 free delivery mũndũ ũragũra minimum tumwendagiria na ciringi 50 cutting ĩmwe na 2 notes uguo nĩ ciringi 5,000 na nĩ tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra ngwĩrire thara nĩ organic he gatawa tũgwĩkagĩrĩra hau thĩinĩ ka organic gagũtũma thara ũcio wothe nĩ ũkũmera no mũndũ ũragũra kuma quarter of an acre nĩ tũkoragwo na discount nene mũno actually is almost half ya mbeca icio mundu uragura nuthu ĩka ona ndagatindie akihanda twenjere marima na wikire thumu timu yakwa niyo yukaga igakuhandira na tugaku guarantee ungihitia ume tutigakũrĩhia tugoka tuongerera ki wetha umire ni kwaga mai kana umire ni undu wa mbura kurega kuura ndukamake tondu witu no uragikura wagikura ri tutigũtemere tukunengera nawe ukiigue bado ukirona thara tondu bia ciaku ni twakioire koguo kuma ĩka ĩmwe nuthu ĩka na half an acre nĩguo tukakuhandĩra mũndũ nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũratwĩrorera no nyende ũmarĩrie na ningĩ ũtũnengere namba ciaku cia thimũ nĩgetha ũtaaro wa kuma kwĩ governor mwenyewe tũigue kuuga atĩa. Niĩ ũrĩa njĩraga arĩmi nĩ ũndũ ũmwe o toguo ndoiga kũrĩma nĩ kwĩyenda gũtirĩ kĩndũ tũngĩhanda gĩtuĩke nĩ kĩaga kuona thoko na mũndũ ũngĩenda consultation yakwa tondũ njugĩra ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na nĩ ũhoro wa ma nĩ ndeithĩtie arĩmi aingĩ ndongoragia gĩkundi kĩa arĩmi makamagaithia kuma 100 liters and above na ndĩ mũtongoria wa arĩmi 5,000 bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũrĩmi wothe ũngĩenda gũka thĩinĩ wa Reed Farmer no atũhũrĩre thimũ namba nĩ 0715 124053 iyo nĩyo namba itũ na
na mbeo warĩkia kũhũra ũigue ndĩroywo ũmenye gavana nĩ gũthomithia arathomithia. Andĩka SMS, andĩka WhatsApp. Mere nĩ ũndũ marĩ kuona thĩinĩ wa Citizen Digital. Mũndũ wothe rĩu ũrĩkwendaga agakoka hau harĩ Citizen Digital nĩ marĩkoragwo magĩkuona Lead Farm. Thank you very much. Gwĩciria nĩ mwanyita ũguo kĩmitio iga. Merarĩrie mere ũguo. Mũndũ wothe rĩu ũrĩnyendaga. Kwambĩrĩria rĩu mũndũ ũngĩnyenda nĩ arĩnyonaga thĩinĩ wa Citizen Digital. Yes. Na akoria kĩũria harĩa na tũgacokia kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you very much. Thank you very much. Thĩinĩ wa episode ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũgeria gwethana na arĩmi arĩa megũkorwo mena ng'ombe ona kana megũkorwo mena mbũri nĩgetha matũnengere wĩira wa ũrĩa othe makoretwo makĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Super Napier, nawe ũhote gũkorwo ũkĩiguĩra. Nawe angĩkorwo we nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra Super Napier no twandĩkĩre, maybe nĩ mũgũnda waku tũgakorwo tũgĩũka nĩgetha we ũthomithie andũ ũhoro wĩgiĩ Super Napier nyeki. Nĩ twarĩkinya gĩthia kana nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Reke tugĩre tũgũikĩria hau no nĩ tũgũcokereria Jumatatũ nĩgetha twende kwaria maingĩ megiĩ ũrĩmi. Gĩkiugia atĩ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ o nginyagia kiumia gĩgoka. Rekei tuganĩre hamwe twaririe tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi. Rĩu gũkũ ndarĩ kĩ haha is here. Nĩkĩo gĩkĩ. Very nice. Moo! Moo! Rĩu kumania na ũmũthĩ ndĩmũrehagĩra ng'ombe. Ngaigua ndarĩa ndanjia kwaria ta ng'ombe.